Mohoro ma hinahi na ndeto ĩrĩa yaumĩra ndagĩka ĩno nĩ atĩ rwĩmbo rwa mũini ũĩkaine ta Samidoh, rwĩmbo rwa Toxic Love rũrĩa erĩga kũruta mweri ũmwe mũhetũku rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũkorwo rũkĩrutwo thĩinĩ wa YouTube, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra copyright claim kũrĩa kũrerĩkana atĩ akorirwo akĩoya melody ya rwĩmbo rũngĩ rwa mũini ũĩkaine kana rwa comedian ũĩkaine ta Mori wa Agĩbirũ, rwĩmbo rũrĩa mainĩte na mũndũ ũĩkaine SK Rũrĩ, rwĩmbo rũĩkaine ta thutha wa maũndũ. Rwĩmbo rũrũ rwa Samidoh rũrarĩ na over 4 million within 1 month, na rwĩmbo rũrĩa rũkũrerĩkana atĩ Samidoh nĩ agĩkorirwo akĩina na melody yaguo rwa thutha wa maũndũ rwakĩrutĩtwo 6 months ago nĩ mũthekania ũyũ kana comedian ũĩkaine ta Mori wa Agĩbirũ na mwarimũ SK Rũrĩ. Na rĩu mafans a Samidoh magĩtigwo marakarĩte mũno makĩrigwo hihi gĩtũmi kĩa Mori agĩkorwo akĩoya ikinya ta rĩrĩ, na this is 6 months after gũkorwo agĩrutĩte rwĩmbo rwake nake Samidoh gũkorwo akĩruta kana 1 month ago, na rũrakĩrĩ na over 4 million views na rũrĩa rũrakĩrekagĩra 5 million. Na ngũririkania rwĩmbo rũrũ rwa Toxic Love nĩ rwagĩkorirwo rũkĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno nĩ mafans arĩa magĩkorirwo magĩkĩrũmenya, na within 1 week rwĩmbo rũrũ nĩ rwakĩhotete gũkorwo rũkinyĩtie 1 million views. Na ndeto ĩno ya rwĩmbo rũrũ gũkorwo rũkĩrutwo thĩinĩ wa YouTube yagĩkorwo ĩgĩkĩrekererio nĩ mũndũ ũĩkaine ta Jeff Kuria agĩkiuga atĩ Toxic Love has been taken down from YouTube following a copyright claim by Mori wa Agĩbirũ and SK Rũrĩ song. Na hau gabere gũkoretwo agĩkiuga country music and benga song melody music producers kimbieni hapa mtuelimishe. Na thutha wa Jeff Kuria gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩyo, arũmĩrĩri mũndũ ũĩkaine ta Samidoh nĩ magĩkorwo makĩaria na marakara mũno gũkũ, na wangĩ magĩkiuga atĩ nĩ rwĩmbo rũrũ melody ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo tekĩhanana. Na ngĩgũthomera imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorwo makiuga nĩ hamwe na Harry Arap Kamoza agĩkiuga truth be said Toxic Love and the song said and the said song have the melody has the same melody. Nake mũndũ ũngĩ ũgĩtwo Joel Wachira agĩkiuga truth be told he sampled the melody. Mũndũ ũgwĩtwo Stanley Nesta Junior agĩkiuga sampling a song beat, rhythm and melody is risky if you have no rights from the owner of the song. Worst case scenario, if it gets to court, he will return all the money he ever made from the song, all the royalties as a fine, and pull down the song. Most musicians fall on this. Good example is Ed Sheeran lawsuit case. Watu wajue kupiga research. Na thutha ũcio kuona Samidoh we ndarĩ aragĩkorwo agĩkĩaria ũndũ o wothe wĩgiĩ kana wĩgĩmainie na rwĩmbo rũrũ rwake gũkorwo rũkĩrutwo thĩinĩ wa YouTube. Andũ matiganĩte aini onao nĩ makoretwo magĩkĩaria magĩkĩrigwo hihi nĩ atĩa agĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. No mũndũ tuona agĩkorwo agĩkĩaria nĩ mũndũ ũĩkaine ta Waithaka wa Jane, agĩkorwo agĩkĩra mbica yake marĩ na mũndũ ũĩkaine ta Mori wa Agĩbirũ hamwe na mũndũ ũĩkaine ta DJ Dibol, na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorwo agĩkĩruta. The age of 25 to 30s isn't easy. You lose friends, you make mistakes, you fall, you fail, you realize things, you hit reality, you lose yourself, but in the end you find yourself and you become stronger. Agĩkorwo agĩgĩtag DJ Dibol na Akaraiko Digital TV. Na hau arũmĩrĩri yake magĩkorwo magĩitĩka mwena wa comment section ota mũtugo na mũndũ ũgwĩtwo Damiano Mwangi Mwihaki agĩkiuga so huyu jamaa maisha haijakuwa rahisi, amekosea Samidoh na akapoteza marafiki kama Karaiko na Dibol, hawezi elewa hadi ajione atapotea lakini mwishowe. John Njuguna akiuga at this age pia unaanza kusahau majina ya watu mlio kuwa mkisoma na wao. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kamasti Junior agĩkiuga attacking while defending. Cynthia Mso agĩkiuga Toxic Love lazima tuimbe mũgithi. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Heckman agĩkiuga we attacking while defending anyway acha nikunywe sumu nikam. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Elizabeth Ndung'u agĩkiuga huyo ndo mwenye wimbo hujamtag indirect miso.
na iyo niyo ndumiriri iria Waithaka agikorwo agikiruta agikiuga tutakumenya hihi agukoragwo agikiarĩrĩria uhoro wigie ki tondu agikorwo agipost mbica ĩno ndaika nini tu thutha wa rwĩmbo rũrũ rwa Samidoh gũgikorwo rukirutwo thĩinĩ wa YouTube kana rwĩmbo rũrũ rwa Toxic Love na rũrĩa andũ maragĩkoretwo mendete na njĩra nene gũkorwo rũgikirutwo thĩinĩ wa YouTube na rwĩmbo rũrũ rwa mũri wa gĩbiro rũrĩa mainĩte na mũndũ ũĩkaine ta SK nĩ rwagĩkorwo ona ndagĩka ĩno andũ nĩ magĩkorwo magĩtĩka hau mwena wa comment section magĩkiuga atĩ nĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rũthiĩte na mbere na gũkorwo rũkĩhana na melody nĩ hanaine mũno makĩria na ngĩgũthomera imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorwo magĩtũma haha mwena wa YouTube ni ati haziendanishi hata kidogo ya Samidoh ni country music. Mundu ũngĩ agĩkiuga hii itasonga kusonga courtesy of Toxic Love. Nilikuwa nimekuja violence but nimeipenda. Anake mundu ũgwĩtwo Samuel Muiga agĩkiuga na ni ukweli hapa melody iliibiwa. Yenyewe kuna ukweli. Upuzi tupu. Toxic Love by Samidoh iko top. Wenye tumefika hapa juu ya Jeff Gonga alaika. Kumbe Samidoh alisample Toxic Love. Nyinyi ndio mlisample ile ya Samidoh inaitwa Mombi Funda nyinyi. Icio akĩrimwe cia ndũmĩrĩri andũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩtũma makiuga nĩ melody nĩ thiĩte na mbere na kũhanana na rĩngĩ magĩkiuga aca nyĩmbo ici igĩrĩ citikĩhanaine. No we mwĩroreri kwenda gũkorwo ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo icio cierĩ ũgĩkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku hau mwena wa comment section ũgĩkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩ ũraigua kaĩ rwĩmbo rwa Toxic Love hamwe na rũrũ rwa mũndũ ũĩkaine ta mũri wa gĩbiro na rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine ta thutha wa maũndũ hihi nĩ ũraigua ta ici kĩhanaine ona hanini. Tũma yoni waku na ndũmĩrĩri yaku mwena wa comment section ũtwĩre hihi we ũraigua atĩa nyĩmbo ici cierĩ. No kwa ndagĩka ĩno rwĩmbo rũrũ rwa Toxic Love ona ũngĩrũsearch mwena wa YouTube ndũgũkorwo ũkĩruona no hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona hihi ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩikara na ona Samidoh agĩkorwo agĩkĩaria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa agũgĩkorwo agĩkiuga igũrũ rĩgiĩ rwĩmbo rũrũ rwa Toxic Love ũndũ ũmwe na thutha wa maũndũ rũrĩa rwatũma kana copyright ya melody yatũma rwĩmbo rũrũ rũkorwo rũkĩdropwo kuma thĩinĩ wa YouTube. Na mwĩroreri ngũmenyithie macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩsubscribe haha Gĩkũyũ Flavor Media ũhihinye notification bell kana gakengere kau gakĩrĩ hau ũguo na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a nĩ ngatho.